Hede mwe President Kibaki ewa dhanine. Agikoro he hadu athi etigo gona mukawa ini wa Nyeri Golf Club. Na hivyo shiake ikiruwa uruguru wa uruga meri wa ugiteri munene. Wakinya nehidari ya Korea. Murugio mwe agithie guthambia President Kibaki moko. No hadu hakuhuthira beshe ni iria shiariri Korea mukawa oyo. Akiruta beshe ni yake modo ini. Na kimetomina guthambia President moko. President ari kia Korea. Murugio yo agioka Korea maafitha aya ugiteri mamune gere beshe ni yake. Ede akiruate, beshe nieno hamwena idoige President atomereta korera. Nishiyadho kagetio na igateo kudukura ihumono. Neodoa ogiteri wa President. Kaigirele ya toigua ogiteri kure President. Zaini wa meshiri ya maitoto hiyo kaka kuona oara giliari ya matengeraga moimete gari yake dhuza mahenya ine. Mekirete dhuti jiro na mashishio mairo. Naona hado mutogoli ya wafururi araria. Ara giliari ya makora kwa mahogoreti ya maitho na metuwe ya omee na etiganete kure muige. Na wamaro rawega, ukona ya tiado agudhe kuonao. Eneo yate, ganka kakora kukari yoga shujika ni nika ugiteri muhithe kule President. Na ulea muige utahota kukurana. Ehi niwe President hege dhomo aheago aigira wadha nine. Yako muhotithi ya kuegitira kuge yumeli ya dharika oroyode. Leketo mulike uhariri ya wadhafari ya President. Akiuma digire ni wairegi, ereke ili handu hena igogona. Ulea ugiteri wake ufaga guo, mufagire wangarishi yake. Na ulea anagagiruone aragiri aya niye jitaguo John Kamau. Gekiro kia ugiteri kurema President okete ushejetie kuligana na mahida. Teknoloji ereradhu duro ogo wakia. Negogo tigire nate jirayami tino mieru tashiko shia utoi ili ashie here ili emene tigane teadhi. Nishiadhi guona uwa kohe ugiteri muiga numu togoli ya uwe wa afururi. Kuona kuwa nakoro na magiri ya makura ga atogoli ya matigane te afururi. Namwe ao makiura guwame utogoli ine theini wa mafururi matigane te theini wadhi. Kwa muhiano John F. Kennedy. Uleawora giruo na jirayako huroli dhadhi mwakaini wa agrima na na kenda mamirogo etada tunaitha tu e President wa Amerika na mwakaine wa girigiri na mirogo irinemwe lelia Jovenel Moise e President wa Haiti akiura huo wake mushi na ajira yako huru walithadhi kuminaigiri. Goku furori ni wa Kenya. President aragagiru ni maafitha aikudikia reke kumaru hogeiniru wa maafitha afuridhi a GSU. Dhuudha wangu tiria madhomo mao mao dhigali dhukurine wa GSU ole ole mwena wa embakasi. Maafitha aria mwona nitiheo shia mwanya tauhoti wago dhimidhi ya lithadhi. Oge wa agidhomo kia madhafu na gukoro marina oge oge wa mwanya wa kunyita maudu na ihenya. Aya niyo mwoya gomaga toaruo kuheyo madhomo magadhi ya iguro mwena wa aruiro. Mwena wa magandi, Soryo Ranch na dhuudha ini magadhi ya mafururi ni manaja ta Israel. Amen. Amerika, na UK kwa mukira madhomo mage mage kiroke igoro. Maafitha aya hamwe na madhomo maritu mamu kagirane hamwe na korowa na itoi kugadheka idoshi ya ugiteri na ruwa na metuke kuhatura na kugitira dega iria shige korowa shinyite tuwa megwate na itoi riera ine udharulia na kurutani ya dudho kigurani. Maafitha aya areke skod gumoya oya haibira hede ya dharika ya itoi shia Al-Shabaab nyobaini ya Westgate mwakaini wa girigiri na ikumina idhato dhukuru ine wa Garissa University mwakaini wa girigiri na ikumina idhano na nyobaini ya Dusit mwakaini wa girigiri na ikumina keda. Hede andharika ya itoi nyobaine ya Dusit mwakaini wa girigiri na ikumina keda. Maafitha aya ni omokile gota idhirelia a Kenya alia mahatete nyobaine no metorele yao e hatikaine ya kurago na itoishi. Gekudigeke kiareke kuona nikia hetuo dumireli ya ulea maudumaha na gathenye. Gekihota kungetha na itoishi emwe kwa emwe na meshiga na makihota kudhara a Kenya ige kumahari itoishi memuoyo. Dhanekaine ya Al-Shabaab dhukruine wa Garissa University mwakaini wa girigiri na ikumina idhano. Maafitha aya mo ili adai kamirogo etato kuhoreli ya itoishi. Na kuona maafitha aya nego sherero maashere ilu nego kinya. Hihi na bayado alia makuwele ili adhari kaineno egi are nini. Kuona uwezi ilagiri yote. Hihi maafitha awadhani wa matura AP na alia AKDF. Ne magi ya hoti ya kongedhane na itoishi. No ede ne mare miruo. No dhudha wa maafitha are keskuodu kinya dhukuru inioyo. Na mata aliri ori wa mauduma hanaga zaini. Makihota kuhamulithi ya itoishi na meo ya adwa ige ekihono.
Toshoke orangirini wa mutogoria wa furori. President hamwe na munini wake makoragwa na maafidha makiria ya magana matano AGS unareke. Ariama managagira hamwe na tumi yao na shiana shiao. Liamaro imagara nao na liyame mishini yao. Ariyo gitari wako maikia maitho odumoru wandhari kanduka mahani kire. Korodumo na utuili ya wadhini muno kumenya hihi negero iriko egi matoga. Leu tareke tolika likiri ya uria president aragagiruo. Hamwe na metana tarana mifango yao gitari iria iru magiriru aliria president aro imagara godi hado. Presidential Escort Unit. Eno ne timu ekorago eduke iruo oigiririki wako nyafara na gufanga umagaria wa president. Na makiria kumuhe ogiteli. Na gukoro ehaare ile kongedhara na mutino oro wadhe oge yumelia. Odo ambere timu eno ekaga nego ikanadhe na weka odhudhulia wa hihi ni ugwati wa metino ereko ege yumelia farafaraine. Hihi no kure. Kananga alishia president no higiririo ni adu farafaraine. Mwena ureario wa lero ima na korea lero rete. Kuona kumule kuonelio wa muno. No kuligiriria adoa ya gutunga ni ya oira muiganu wangu kura na mwogo wati maria mage matoga. Gatagata inika maudu mage kuligana na itora liria president aranshera. Timu eno ekagayana na ikudi. Na oge kudige koya ugo wati na kuduudhulia na mudhia mudhia magoka na kihonia kia oria mage themana na mwogo wati maya. President liria anadhi gushera itora iniria kura ihuna dhigira wa iregi ulia uli Nairobi. Tuga hihi anadhi gushera mobadha. The fare no ne daihu na uwo no ginya ahudheredege. Na hii koge kinyate a kinya mobadha ni agufatara mudhafana wa gari. O neguwa maudu makora guwa mahana. Gari yake mudheba wa Mercedes Benz Maybach Pullman S600 Guard. Elia ihudhikaga muno magogona ini make furori. Ekuwa gona jira yadhiri nene muno. Egato waruo kule president angatafanile igogona. Na kilao nigi yadhiri kari kila gikora guo gari ine yake mudheba wa Land Cruiser. Geikara ngeke hubere oti gari ya president edhe ini wa gari ino. Gari ishi ya ukua president nishi ya gikiro keiguru muno. Wana idhode keto na igadhayo na mitabo yake ere ukuhe president ugiteri muiganu. Kwa muhi ya no gari eno mudheba wa Mercedes Benz Maybach. Ya uraihu wa fiti mirogo erine mwetruma idhatu. Idhode keto ena uhoti wako ligireli ya lithadhi kumetonya dheinie. Na githogo nekuga ne bulletproof. Togo tu gari eno idhode keto ena gikiro kia ugitiri kia VR9. Vehicle Resistance Level 9. Kwa gari eno no ihote kwetiri ya maruru maduduki itiganete. Na uho ishi ishiyo shiayo. Na idoiria idhode keto nashio. Lithadhi dege tulikaneli ya dheinie. Gari eno ni ya turbo igire na ijini ya kirokia V12. Ne gari ya mwanya amu ena uhoti waku ya githioro kana kona. Ege kiro inege ya thifidi ya kilomita iganari mwari ya mirogo enana dhini waitha na degara gare. Oho maguruma gari eno ni mashejagi ya muhuanere ya gari eno eradhi. Muhuanere wa githioro le ukehera na muhuanere wa uigananu ukeyoba. Yani maguruma ya maga krome frat ya gari eno efaraine. Oate maguruma ya mage tulika. Gari eno ina uhoti wago dhie na bere na thafari. Na to thafari tu. Tatinoe shomoke na thifidi ya iguru muno. Gari eno kuligana na kabuni ya Mercedes lele yare kere ilio mwaka ini wa girigire na ikumina idhada tu. Yari ya muigana wa dora shi Amerika milioni emwe. Hale milioni iganare muwe besha shi ya Kenya hedeo. Gari eno dhaini wayo nekorago edhae tona mitugi ya liera liya oxygen. Hihi ni udo wa mutino ogi hane kana president afatale liera. Na o mitugi ya gas ya kuholia mwaki. Ni udo wa mutino oro wadhe wa mwaki uge yumelia. Na o menyore ya dhakame. Neguwa hii kugi ukodo president afatale kugerero dhakame. No atuga tiro edhaini wa gari eno. Derefa wa gari eno nake noginya akoro adhome ile. Na kahetu kakodhi ya kwegitira na mitino nere ya natualidhi ya gari. Ni udo itagana githogo defensive driving. Maafitha au gashero makorago matumetu wadhiko nini bere ya president ekinyeti itura liria anashera. Neguwa kuharelia na utigiri rate kutire ugo wati oro wadhe oge yumelia. Mudhafana wa president wa Kenya ukorago ufange tuone gari oro domo enaduthi. Muhuano waitimo neguwa tuyetaka na githogo arrowhead kana spearhead formation. Gari igere ili ikora guihetu wa maretu wa marut car na pilot car. Ishi ikora guwashi bere ya mudhafara oyo udage kanini. Wera wa shione kudhulima maudu maria mefarafara ineno mudhafara oyo wa president uragerera. Hihi marima maria mefarafara eno. Idhioro kana hii kwena muige farafara ineno. Gari shishika hota kuwara nelia na gukinia dumereli na ajira ya naihenya ya maudu ulea matalie. Uwewe dhema na mutino.
Lead car. Eno niyo isokaga ikarumirira ngari iria cia mbere igire. Na eno ario ituaga matua ma muthafara uyu. Kuona niyo yagirire kurumirirwo ni ngari icinge ire thutha. Na gucihe mwerekera wa kuria cirathie. Ngari eno noyo ikuaga anene aria maratongoria muthafara uyu wa president. Duthi cia maabitha a borithi na iria ikoragwo irigicĩirie ngari ya president nĩcio cikoragwo ciumĩte thutha ngari ya gũtongoria nĩyo lead car. Aya nao metagwo sweepers kana outriders. Wĩra wao nĩ kweheria ihĩngĩca oro ciothe bara-inĩ na gũtikagĩe kĩndũ kĩngĩkuhĩrĩria ngari ya president na gũtigĩrĩra atĩ speed ya mũthabara ũyũ nĩ yathiĩ na mũtaratara mwega ĩtegũtharũrio. Ngari ĩrĩa ĩkuĩte president nĩyo ĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka nduthi ici. Na thutha wa ngari ĩno yake nĩ harĩ ngari cia maabitha angĩ a ũgitĩri arĩa makoragwo mehumbĩte thuti njirũ na angĩ makoragwo na nguo cia raia. Nĩ harĩ ngari ya bata mũno ĩkoragwo mũthabara-inĩ ũyũ. No ĩkorwo ĩ mbere, gatagatĩ kana thutha. Ĩno na gĩthũngũ ĩtagwo electronic countermeasures vehicle. Kaingĩ wanamĩona ĩna mĩnyugĩ ya waya igũrũ wayo. Wĩra wayo arĩ gũtharũria mĩtambo oro yothe ya gũtuthũra nduthũki. Kũrenga mĩnyugĩ ya ũkinyanĩria yani network itũra rĩrĩa president arĩ. Ngari ya kũhe president ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kana ambulance na ngari ya kũheana ndeto cia ũkinyanĩria. Orodo ũmwe na andũ arĩa moimagarĩtie president nĩ imwe cia ngari iria ikoragwo mũthabara-inĩ ũyũ. Naguo mũingĩ ũkaramatwo nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ cia borithi iria ikuhĩrĩirie. President ashuka ngari na aikara thĩ igongona-inĩ rĩrĩa egwĩkinyĩtie. Ũrangĩri wake ũkoragwo wĩ mũbangĩrĩre wega nĩguo gwĩthemana na mũtino wa tharĩka oro yothe ĩngĩtabanio erekeirio. Agitĩri mena uniform na angĩ matarĩ makoragwo manyagĩtio mĩena na mĩena ya harĩa president arĩ. Na makorwo methaĩte na mĩcinga oro ũndũ ũmwe na macini cia ũkinyanĩria. Na aya matianagia thiomi iria ciaragio nĩ mũingĩ. Nĩ marĩ rũthiomi rwao rwa thiri nene rwa wĩra. Na maita maingĩ magwetaga namba kũneana ndũmĩrĩri. Gũbangwo kwa maabitha aya a ũgitĩri kwa mũhiano nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa maabitha a ũrangĩri makoragwo maathĩrĩirwo gũikara na president jukua-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Inner Cordon na gĩkuaga maabitha atandatũ. Na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ etagwo Oscar One ũrĩa nĩwe ũikaraga thutha wa president. Ĩndĩ ndũkamũhĩtithanie na mũndũ ũgwĩtwo aide de camp, mũthigari ũrĩa ũrũgamaga ceni thutha wa president rĩrĩa araria. Oscar One akoragwo ekĩrĩte thuti njirũ ci arĩwe mũtongoria wa cordon kana gĩkundi kĩrĩa kĩgitagĩra president jukua-inĩ ĩno. Kũringana na ũnene wa igongona no gũkorwo na ikundi nyingĩ cia cordon o ta ũrĩa kwahotekeka. Maabitha aya tũmenyerete kuona mekĩrĩte thuti njirũ na macicio mairũ-rĩ, hihi wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Hihi nĩkĩ gĩtũmaga mekĩre macicio maya mairũ? Men in black. Aya wĩra wao nĩ gũikia maitho mũingĩ-inĩ harĩa president arĩ. Nĩguo kũmũrĩka na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaũndũ o gothe ga kũguoyohia karĩa yumĩria mũingĩ-inĩ. Maabitha aya nĩ makoragwo mahetwo gĩthomo gĩa kĩrathi kĩa igũrũ gĩa kũrora na hihi gũkũrana narua mũndũ ũngĩkorwo ena wagagu na mwĩkũĩrwo wa gũtabania ngero. Mekĩraga macicio mairũ nĩ ũndũ wa mũcerere wa maitho mao nĩguo gũtukania thũ ndĩkamenyekana nĩ ĩroretwo kana ndĩroretwo nĩ maabitha aya. Macicio maya nĩ mamateithagia kwĩgitĩra rĩrĩa kũimĩra mũtuthũko amu kemiko cia mũtuthũko ũyũ citingĩmaingĩra maitho. Na ũguo kũmateithia kũingĩhia mĩeke ya kũmahotithia gũthiĩ na mbere gũthara na kũhonokia president. Maabitha aya ũgwati wa tharĩka oro yothe ĩngĩhanĩka magĩrĩire gũthiĩ he president na kũmũrigicĩria na kũmũthara naiyo naiyo kuma harĩa tharĩka ĩno yatabanĩrio. Aya makoragwo merutĩire mĩoyo yao kuona atĩ ũngĩkorwo wĩ mũtino mũnene mũtongoria wa bũrũri kũrathwo ĩndĩ ĩyo mahonoke. Maabitha aya nĩo magĩrĩire kũhũrwo rithathi ĩndĩ ti president. President mwerũ rĩrĩa aingĩra wathani-inĩ nĩ aheagwo mathomo merũ ma kũmũhotithia kwĩgitĩra. Kwa mũhiano kũhũthĩra mũcinga na kũmenya ndũmĩrĩri cia kũmenyithia hĩndĩ ya ũgwati. Kwa mũhiano president akĩruta ndũmĩrĩri yake nake mũtongoria wa gĩkundi kĩa ũgitĩri jukua-inĩ ĩrĩa aikarĩte nĩwe Oscar One arũgame na igũrũ, president agĩrĩire gũtigana na ndũmĩrĩri ĩno kuona nĩ gwatangathwo ndũmĩrĩri ya ũgwati. Hamwe na maũndũ mangĩ marũmagĩrĩrwo kũhe president ũgitĩri mũiganu nĩ kũmwĩkĩraga kuoka kũmũrigĩrĩria gũtonywo nĩ rithathi nĩyo twĩtaga bullet proof vest, irio ciake kũrugwo rungu rwa ũbacĩrĩri wa ũgitĩri mũnene, marũa marĩa arathoma gũkorwo mathũrimĩtwo matanamũkinyĩra, gũthuthuria ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia ũkinyanĩria iria ingĩkorwo irĩ ũgwati kũrĩ muoyo wa president.
Nehari mo thigari oroga magadhu the wa president rearare kirelia dumereli yake. Oyo etago aid de camp. Wera wake nekowe president geteyo kia biraru. Akaro mirira president rearia anadhi mihango yage idhirikari. Kuhigorera na kuhigira president murango wa gari hede igogona ororio dhalia fururi. Lemu enewe okuwaga idoshia fatashia president tadhimo dumereli. Naona liria president aheo kiheo, mudhigari oyo kumaruhoge inero wa biraru newe wage ire kuhigira president kiheo. Aid de camp harutaga wira na timu eno ya kumagari na kwe president ugitiri ede wira wake ti kugitira president ta uria ando aingi meciragia nie njetagwo John Kamau.